cia mwanya mwiroreri wa ceceni twicagũrĩire twĩthurĩire itukenagia na igatumenyithia ndeto kuma kihumo gĩacio nĩ mwĩhoko wakwa wĩna thayũ na nĩ ũmenyereirwo wega nĩ nyene o Ngai ũcio mũmbi mũmbori niĩ ndĩna thayũ na ndĩ mwega na ndingĩkĩagĩra mũno tondũ akanĩo makĩagĩraga no ndakiuga ndĩna thayũ na ũhoro ũcio wothe nĩ mwega ona kweha reke tuge tukĩrĩ okuo ona kwaritũha na gũtiritũhĩte nĩ gũkũritũha nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio njĩtagwo Ngetĩka mũthamaki Togno kana TT na niĩ ngoragwo ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Kagũ njatũka ya cera mbarĩ ya Mwenda na gwitũ kwega nĩ kũrĩa Mũtomo Gatũndũ niĩ nyũmba ya maitũ ngoragwo ndĩ Gĩthũmba na ndĩ Gĩthũmba na ndĩ kĩhĩ gĩa gatatũ Gĩthũmba kĩhĩ gĩa gatatũ tondũ ndarĩ kĩhĩ gĩa kerĩ tũgĩciarĩrĩrwo kĩhĩ kĩmwe twaciarire na mbũri tũgĩgĩta mũthaiga na tũrĩ gĩthaiga rĩu naniĩ ona rĩu ndiakĩeheririo ũthũmba-inĩ koguo ndĩ Gĩthũmba gĩthaku kĩa maitũ witũ Gathiori Kũngũ maitũ na hunyo wa Kenya Karo na Gĩkũyũ-inĩ tene Ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro Ithũmba ciarĩ itonga mĩtang'ing'a itang'a iting'ũ itayaya thung'ung'u mĩthendũ ona kana mĩthende ya itũra gĩtũmirwo athũrĩke kĩndũ nayo ngĩa ĩgunĩke njugaga nyonete mbũthũ ngona njegere hamwe na rũkũre ndĩ mũihwa na mbũia mbarĩ ya Gĩcerũ mũthuri na ndungata ya kĩama handũ kĩa Rũma niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ mũgo mũkunũre na ndĩ mũgongoni na ndĩ mũtonyi na maũndũ mangĩ maingĩ njĩkaga na thĩinĩ wa maũndũ macio mothe njĩkaga nĩ ndĩ njano haha ndandĩkire njano ĩno ĩtagwo ikũmbĩ rĩa thingira wa mũthamaki nĩ njano nyandĩkĩte njano njega njano ina makĩria ma page 240 na ũngĩenda kũmĩthoma no ũthome maũndũ maingĩ mũno tau harĩa humbũrĩtie mũconjo igana rĩmwe rĩa 20 harĩa haroiga atĩ hihi nĩ indo iria mũgwanja cihũthĩkaga thĩinĩ wa magongona ma njiarano indo ici nĩ ndarwara ũrwenji nyamũga ruo rondĩa mũkuha kũnina no ongerere mwere mũhĩa mũkombi na indo ingĩ na haha naho hena rĩngĩ ndĩrandĩkire ica ikuhĩ rĩrĩ nĩ rĩa Gĩthũngũ rĩtagwo Rena Mombi the Bright One rĩrĩ nĩ rĩa Gĩthũngũ nĩ ũndũ wa gũgĩthoma maũndũ magĩtiganĩte na kumagia hau hena rĩngĩ rĩ haha rĩtagwo Mũgũre wa Cege rĩandĩkĩtwo nĩ Benson M Gakahũ na njano ĩno nĩ njano njega mũno kumagia hau nĩ harĩ ibuku twathomaga tene mũno rĩtagwo Wĩrute Gũthoma rĩa Fred N Kago na Fred K Kago andĩkĩte mabuku matatũ Wĩrute Gũthoma ibuku rĩa mbere rĩa kerĩ ona gwata rĩa gatatũ oho hena ibuku rĩngĩ rĩ haha rĩtagwo Kaguraru na Waithĩra rĩandĩkĩtwo nĩ MN Kafeto ona rĩo rĩ haha no ũkĩrĩone na mabuku maya mothe ũngĩmenda ũkũgerera kwĩ mwene njano ĩno yũĩkaine ta Njiarano Kĩrĩma-inĩ Njiarano Kĩrĩma-inĩ nĩ njano njega mũno ĩna page 197 na rĩandĩkĩtwo nĩ mũthuri wa rika rĩa Maina Kanyi kana Maina ũrĩa mũnini yũĩkaine wega ta mũrugu wa Kĩmari na nĩ mũithe Kahuno wa mbarĩ ya Thũmĩ ndiamenya ngiri ciĩko na mũithe Kahuno wa mbarĩ ya Thũmĩ nĩwe wandĩkĩte njano ĩno na nĩ ũngĩbatara ibuku rĩngĩ o rĩothe rĩandĩkĩtwo na rũthiomi o ruothe rĩraria ũhoro wĩgiĩ ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ hatirĩ ũndũ tanganja no kũranĩria na mũthuri ũcio gwĩtwo mũrugu wa Kĩmari nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ no itanamba gũkũhe ciake na wega gũkwĩra atĩ thabarĩ ĩno ũreheirwo wega ta wega nĩ Wega Digital o ũndũ ũmwe na Wega Company Limited arĩa matongoretie harĩ kwendia ng'ũndũ kũndũ gũtiganĩte hamwe na kũrĩa mena ng'ũndũ kũndũ gũtiganĩte mena ng'ũndũ kũndũ gũgwĩtwo Kagudo Road mena ng'ũndũ kũndũ gũgwĩtwo Eastern Bypass mena ng'ũndũ kũrĩa Matu ona Gĩtengera mena ng'ũndũ na ng'ũndũ nginya kũrĩa Sagana ona nginya mwena wa Nanyuki ũngĩbatara kĩndũ no kũmarĩria hatirĩ rũtanganja nĩ megũkũnengera ng'ũndũ tondũ nĩ wakĩona nginya kũrĩa Matu kũrĩa Sagana gũthiĩ Nyahururu gũthiĩ Bypass gũthiĩ Thika Road gũthiĩ Eastern Bypass gũthiĩ Kagudo Road guothe mena ng'ũndũ rĩu ng'ũndũ ĩrĩa njerũ mũno ĩkũrĩa mwena wa Gĩtengera nĩ ngũkũhe ũhoro makĩria wĩgiĩ Mawega Company Limited no wega gũkũririkania atĩ Mawega Company Limited makoragwo ofici ĩtagwo Max Plaza third floor Max Plaza barabara ya Gathara-inĩ kũrĩa kwĩragwo atĩ Nairobi nĩ mbere ya Gathara-inĩ Kasarani Police Station opposite nyũmba ĩyo ĩna Family Bank ũngĩambata igũrũ ngoroba ya gatatũ nĩ ũgũkora kĩndũ gĩtagwo Gawema Sacco na ũkore Mawega Company Limited na mbeno ĩ haha thĩ wa gĩcicio gĩaku ũngĩmĩhũra hatirĩ ũndũ tanganja nĩ ũgũkorwo ũgĩtaũkwo na nĩ namba hũthũ mũno nĩ 0798555444 ona kana 0794999955 nĩ ũkũmarĩria na nĩ mũgũkorwo mũkĩrana maũndũ matiganĩte maũndũ megiĩ ng'ũndũ
Tariu haria humburitie thiini wa njano ino humburitie page 138 kana mugurio wegena rimwe ra 35 haria handikite ati kwari watho ati mundu ukuyoha tari thama aroretie nyumba-ini ingi ya mururiri nigetha onanie ati ni thayo atwara no muhaka agathiaga na muka na magakua ugire horo makiria ni ugure njano ino nigetha withomere kiambiria kwa nyingi mucio kuwa ngaguro na kwiragwo ati gikuyu-ini iri gikuyu itirio kabi mboco ya gwathi tukenyorana tondu murugu akimaria njiraga ati turuma eheagira kirugo wanyo wi thayo nayo muno ndakira thutha wa gucemania nayo thutha wa kahinda nitukoretwo turanitwo tondu ni gwakihigiire mihango bururi ino ndu wa gugiethera wengenye uria witu no nginya wetherwo niguo thoro ni kuhiu bururi mwena wa kamuhukore niguo hihi gukira kuri aria maraigua kwa urugari no aria angi mahihinyitwo kuihinya niguo wagiitwa hihi ni mwega mena kigori wagiitwa batira uru na njambi njambi mario hau uguo mahoreire twacokeria mwene nyaga ngatho tondu no tukinyitie haha turi haha wandikite atiriri wohanda wiyumbure kuri nyaciaraguo niguo thutha wa mieri 3 ngwataniro yanyu igarurirwo undu utakurikira muno ti wega kugia ngwataniro toria kurari mbere niguo kumenyerera mwana ucio rinda ati ti wega kwenjera ngwaci muno giko gitienjagirwo mburu hindi ria njoka ng'eni ya hingia mieri 3 ngena na gikuyu umuthi uyu ri kwiragwo anga ni hindi wagirirwo ati ni kurikira muno kana utharwo nguthi ni hindi nguthi ibati gukorwo muno ndeto yo ni ikiri nditu tondu ni kuri ya guka ya kero na kuri ria itu kiria kihumo ira itu ya kimerera riu ni kuringana ugi wa maithe maitu moya ati kiu kirinda abatara kumenyerera njira nene muno ira ni migiro wandikite haha migiro kuri mwanake Karabai na muiritu Mukuiru marikia kuhikania haria hakuire mburi tatha ni haha ti mukagura kana hutie thundo ona kana makubu ni ciega cia kigirari na ngika uguo hihi atekumenya no muhaka guthahurwo arindwo thahu uria agwatitwo niguo riu tiga kuhutia nginya kuonga ni mongire riu ri gikuga atiriri ni mugiro kunyita nyagu muting'oe tondu ingimenya kunyitagwo mutong'oi kana muting'oe ni remagwo ni kuhita mbe niguo riu koguo migiro yo ri ndiukaga oro uguo mugiku hari uria akoragwo akimenyerera ati indo ni cia kigirari tariu hindi yake ni ndirikana tu nawe tukiurio ni mundu atiriri na tutiacokire kiuria kiu twaria nogu muno meciri he mundu uriri kigirari ni gitu no githe nduraigua kigirari ni kindu kia mwanya niguo ti kindu oro ni kuri nyama cia kigirari tariu hindi turi thiini wa ngurari yo nyama cia kigirari ciragwo ni ithatu ni guoko ikengeto na gitungo kia mara icio ni indo ithatu iria ati ona ungiaga nyama ici ingi niguo kona ni ririku kigirari no ko kiri kia mundu kana kia nyamu tondu ni kindu kia mwanya ona no mundu ero no wa kigirari tondu ringi hihi no agithanju kihoro niguo kana akorwo nyamu ni ya kigirari tondu ni ameiga ni ndurume kana ni thenge na igitwo keri ndu wa igongona ria mwanya koguo kigirari no githukie no kigirari kiagirwo ni kumenyererwo na ndirakira aboke gwete ritwa riu nyambe nyanirire miatu njuwe ni njitagwo murugu wa kimari na ndi mungari wa bari ya thumi maina ngaciarwo ni Mwangi ni njarirwo kuria githare thuita kama caria roko 14 betumi ndigi maguru na ndi muihwa na mbui ya bari ya bua kuma kuria gitu Gaturi Murang'a nie ndindagira utabariri mburi na uramati wa ndari na ndikiri mucani ni nyandikaga no ni nyandikite njiarano kirima-ini na no thia na mbere na gucana njano no ciriuma o kahora na ni ndikiri ndungata ya ruriri tondu ndikiri muthuri wa kiama na ona kiama ni ndungatagira na o muthenya ni njuga ni thayo muno
nĩ twambie na marĩa mahiũ thakame nĩ yaitwo na yaitĩka nyingĩ thakame nĩ yaitĩka nĩ yaitĩka mũno nĩ hambugi yatereire mũriha tondũ bũrũri waikara ũguo waikara rĩu rĩu reke tuge atĩrĩrĩ na ciana ici ciĩkuo rĩ no tũciĩte mau tondũ ũrũme ũrĩa menaguo mena ũrũme gũkĩra nginya ithuĩ twĩ maithe mao anake acio rĩ ona tiga rĩu anake hebu rĩ tũndĩraiguire akiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ ngakua mũthenya ũcio na matiũĩ gĩkuũ gĩtiraragĩrio mweri 25 rĩ arauga nĩ njũĩ nĩrĩo ngakua na ona kaba ngĩkuĩte tondũ wa rĩrĩ nĩ mwatũhenirie mwatũrire tũthome aciari aitũ makĩendia ng'ombe makĩendia kagũnda karĩa magatigarĩte tũgĩgĩthoma na tũkĩrĩkia na tweka ũguo nĩgetha mũtũrĩre witũ wagĩre tũhone mawĩra mega wĩra nĩ wagire aciari akwa matigirwo marĩkia nĩ mathĩnire nĩ ũndũ wa kũruta indo ciao nĩgetha mathomithie rĩu niĩ ndĩaga gakĩũria atĩrĩrĩ tondũ nĩguo mũirĩtu ũcio aroragia ũmũthĩ ũyũ niĩ ona ingĩthiĩ ngĩrathwo ngue rĩ togũkorwo hinya no ngune aciari akwa ũkĩra ũrĩa ingĩ maguna ndĩ muoyo nĩki kũrakĩrĩhanwo mirioni 2 mũndũ akua na wakĩrĩhwo 2 rĩ aciari ithe matigũtigwo na kanyamũ ga gũkĩrĩa nĩmegũtigwo na kĩndũ ũguo nĩguo meciria make maramwĩraga haya akorwo nĩ anake aya angĩ nao maraiga atĩrĩrĩ niĩ ona ingĩkĩrathwo rĩ ona ndĩ mũthomu gũthomete rĩ gũtakĩrĩ kĩndũ ngũte hatirĩ mũndũ ũnjeterire ngathiĩ kũmũteithia ndirĩ na mwana ndirĩ na mũtumia ona ndirenda kũgĩa na mũtumia ona mwana ndirenda na thaa ici rĩ ndirĩ na mwĩhoko ona ũrĩkũ ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru thĩinĩ wa ũtũũro ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko tondũ mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko gũtirĩ ngero atangĩgera na ndũngĩmwĩra ndakagerere hatĩ nĩ akũrũmwo rĩu rĩ ũroria twakinyire hau atĩa ũririkane bũrũri ũyũ witũ rĩ bũrũri ũyũ witũ warĩ wa maithe maitũ nĩguo na maithe maitũ menye ona nĩ marathaga aciari wa Kĩbirũ na makauga ũrĩa ithuĩ tũbatiĩ gũgaikara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na kĩndũ kĩmwe twerirwo tũkona ũtũũro-inĩ nĩ rĩrĩ nĩ mũgeni woka bũrũri ũyũ mũgeni mũũgĩ mũgeni wĩna nginya matharaita ma kũrũa mbara mũgeni wĩna ũndũire ũngĩ na ũrahoya Ngai na njĩra ingĩ koguo ena kĩgongona nĩguo o ta kĩrĩa tũkoragwo nakĩo tũrĩ Mũgĩkũyũ onake ena gĩake rĩu rĩ nĩ twakanĩtio inyuĩ rĩ mũndũ ũyũ arĩkia gũka o mũgeni mwerũ matũrĩ mũtikae gwĩtĩkĩra gwĩthombocania nake mũno na mũndũ ũyũ mũtikae kũrũa nake mũtikae kũmuoera njũgũma tondũ matharaita make rĩ nĩ marũrũ nĩ magũkũharagania kana makwaragania na ihenya mũno mũndũ ũyũ rĩ ena kĩgongona harĩ mũthathaĩria ũrĩa thathayagia mũtigathathaie mũthathaĩria ũcio wake ikarai na wanyu rĩu rĩ no tũgĩkĩrwo atĩrĩrĩ nona kĩndũ gĩtagwo ũgĩ ta Maathai ũgĩ ũcio wake nĩgetha ũngĩoya ũgĩ ũrĩa wake tondũ nĩ mwara na nĩ mũgĩ ũtukanie na ũndũire ũrĩa wanyu mũndũ ũrĩa no mũmũtorie na ihenya mũno rĩu rĩ andũ aitũ rĩ na nĩ mathĩtwo nĩ merĩtwo nĩ Chege wa Kĩbirũ na Chege wa Kĩbirũ ndĩ mwakiuga atĩrĩrĩ niĩ ndathana njohi ĩhandwo ya thikũ 7 nĩ ũndũ wa thikũ ya 8 rĩrĩa gathi kũruta igongona njohi ĩyo rĩ ndĩkae gũtahio tondũ njohi ya igongona ta rĩrĩa ndorete kuonania rĩgĩko kana igongona rĩrĩa rorete gwĩkwo nĩ athuri rĩtikwendwo njohi ĩkorwo ĩhutĩtio nĩ mũndũ akamĩturuma kana agĩcama athuri maugire atĩrĩrĩ mahanda njohi ĩno rĩ hatirĩ hĩndĩ ĩngĩhĩa itarĩ yarorwo kana nĩ hehu itarĩ yacamwo tũtingĩtwarĩra Ngai kĩndũ tũtarorete rĩu athuri nĩ matahia njohi nĩ matahia njohi ya Mũrungu mwene nyaga nĩ atĩrĩrĩ no ũguo mwatahia njohi ũguo nĩguo mũgatahwo maigua nĩ aratha ũguo nĩguo mũgatahwo rĩu nyonaga atĩrĩrĩ tiga gũtahwo ona nĩ gwĩtahithia twĩtahithagia tarĩu nĩ airĩtu aitũ aigana marathiĩ Rũraya gũthiĩ wĩra wa ũkombo nĩ kwa Mwarabu nĩ ngiri na kagana mathiĩte tarĩu mũthenya njiguire gũkĩrwo nĩ ũmũthĩ kana nĩ ũmũthĩ atĩ mbeũ njĩthĩ 50 nĩ magũtwaragwo bũrũri wa nanja mathiĩ makambĩrĩrie mawĩra macio nĩ mokombo nĩ ũkombo ingĩao nĩ airĩtu
nĩ kuga atĩ wona thiĩra o kombo rĩ ndũgeterere ahike tondũ rĩu arorete o gũthiĩ kũmatha indo rĩngĩ nĩ ũndũ wa kana aciarĩte kana rĩngĩ kana taciarĩte no meciria make marĩ thĩinĩ wa ũmathi wa indo kana kũmatha indo iria mũirĩtu wa Gĩkũyũ atamathaga etagĩrĩra o rĩrĩa agathiĩ kwa mũrũme nĩgetha mũrũme nake atuĩke wa kũmuonia harĩa arĩrĩmaga akĩonio rũthanju rwaku nĩ rũrũ onio nĩ nyaciarawe rũthanju rĩu rĩ matingĩhota gweterera ũguo ithuĩ rĩ nĩ twĩkire mũgarũ mũno na ũrĩa twerĩtwo nĩ maithe maitũ tondũ nĩ twethombocanirie tarĩu wona thakame ĩgĩitwo rĩ we ũrona anake magĩkĩria ariringi mahiga nĩguo no he kĩndũ kĩmwe hiũ ũtarona atĩ onakorwo nĩ mũndũ mũirũ rĩ ũnyitĩte mathiokore rĩ kana ena kamũtĩ karĩa karathũkagia mwaki rĩ ndikana nĩ ũcio nĩ mũthũngũ ũcio akĩrĩ mũthũngũ mũirũ tondũ arutĩtwo kũraga na akarutwo gũita thakame no harĩ kĩndũ atarĩerwo atĩ gũita thakame Gĩkũyũ-inĩ nĩ mũgiro mũnene mũno na waita thakame nĩ gũkũrũmĩrĩra tarĩu nĩwona mũndũ ũtihĩtie mũndũ ndakarĩkia wega mũndũ wanaita mũndũ thakame waita mũndũ thakame gwaku igaitĩka nyingĩ na thakame ĩyo ndĩhorekaga thakame ĩyo ona ũngĩthiĩ ũhorerie gĩtoo nĩ ũkuga rekei twĩke atĩrĩrĩ rekei twĩke igongona rĩa horohio ndakũra nĩ haritũ mũno tarĩu nĩwonaga thakame nyingĩ citĩkaga gũkũ gwitũ imwe ciumanĩte na mbara ĩrĩa yarũirwo ya Mau tondũ mbara ĩyo nayo rĩ yarĩ njũru mũno tondũ mũndũ athiaga akoragithia mũrũ wa nyina nĩguo kana akorwo to mũrũ wa nyũkwa rĩ kaĩ mũndũ ũcio mũkĩigainie nake kana mũndũ wa itũra rĩanyu rĩ githĩ to mũrũ wa nyũkwa nĩ mũrũ wa nyũkwa ũrĩa no athiĩ uga atĩrĩrĩ ũrĩa nĩ ngati na we Mau wauga nĩ ngati rĩ etererwo nĩ Mau aninwo haya Mau yaninana rĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ yeterirwo nĩ Kamatimũ arĩa me ngati Kamatimũ nao rĩ magagĩkĩhĩtĩra Mau harĩa arĩonekera rĩ ithe to rĩthathi arĩkĩrĩa no rĩthathi no Njirũngi hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩguo kana kũrĩa Njirũngi rĩ nĩ agwĩkora hatĩka-inĩ tondũ anyitwo nĩ andũ aya rĩ amwe ririkane ao nĩo mathiaga gũitwo tarĩu haha Gĩthũngũri rĩ githĩ gũtirĩ kũrĩa gwaitanagĩrwo andũ acio maitagwo githĩ matiarĩ Mau na mũndũ ũyũ mwerũ matũ rĩ arĩ mwara mũno inyuĩ mũgĩthiĩ kuga atĩ ng'ania ekĩte hatirĩ handũ akũnyitaga agakũraga aneaga mũndũ mũirũ mũcinga akorwo nĩ mũitani ũrĩa ũitanaga rĩ nake no mũndũ mũirũ na andũ acio harĩ kaũndũ mekaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araitwo rĩ waitagwo mbere ya andũ na andũ nĩ meragwo moke merorere mũndũ agĩitwo ili uwe funzo nona ũke ũthome na rĩaku tarĩu nona rĩu ũguo anake acio rĩu mareke tuge ũguo maraikia ngomongo ĩgathiĩ karinga mũthigari tarĩu githĩ ndĩronire mĩtambo ĩkĩhorio ũrĩa cia mĩtambo ĩrahoragio nĩkĩ matige kuona kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere maũndũ nĩmarambirie kũhanĩka tarĩu ndĩronire haha mũthigari ndiĩ kana nĩ kĩrĩa nĩ rũirũ kana nĩ Allsops mũthigari ahũrĩtwo mũno atigĩtwo nĩ kĩrori ũkwenda gwĩciria bũrũri no wende kuona mũthigari ũrĩa ũrangagĩra akĩhũrwo nĩ raia aca akĩrĩ ũndũ wa thoni rĩu rĩ na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ mbara itũ yumĩte kũraihu mũno tondũ rĩrĩ nĩ twakararirie maithe maitũ nĩ twaumire reri-inĩ na hau tũtiabatĩrĩire kuma tarĩu mũndũ ũrarathũkia ũguo atĩ aite thakame ya mũndũ kana ũkoya ngomongo ũkaringa mũndũ nayo nonire mũthigari aringĩtwo kĩongo wega ta wega ũreciria wĩna ono marakĩrathana mĩtwe rĩu ũmenye he kĩndũ kĩmwe tũreka we ũraringana thakame itĩke rĩ nĩ kũrĩhio ũrarĩhio thakame ĩkwanyu no wairingi na waithiũrũra no nginya ũringe mũndũ ũmũrage kana ũmũite thakame nĩgetha thakame ĩyo ĩke ĩmũnine kũu kwanyu haya ũrĩa nake mũthigari ũroka agakũratha o ũguo atecirĩtie rĩ nake kwao rĩ kwĩna mbara ya thakame na nĩyo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mbara ĩyo no ĩkorwo yumĩte kũraihu mũno o mbara-inĩ ĩrĩa twarĩ nayo ya Mau ona to Mau ona ĩrĩa ĩngĩ yarĩ na harĩa ya mbara ya thĩ ĩrĩa yathiĩtwo Obama ona mbara ĩrĩa ĩngĩ ya ĩrĩa tuge ya Jeremani
bara icio cia uitani wa thakame ri nicio ciratũkora nginya gũkũ njĩra-inĩ gũkũ tũrang'eng'ana nake tũrang'eng'ana na riringi uguo ri nĩ thakame ĩno ĩrathi ihoranĩtio tondũ we woragana wetie thakame gwaku ithuĩ na Daudi nderirwo rũhiũ rũtikauma gwake oraga Uria nĩguo rũhiũ rwaku rũtikauma kĩ na nĩ ũndũ ũmakagia nĩ atĩrĩrĩ ũmenyagane nĩ tũkĩhenagio atĩ Daudi nĩwe wendetwo nĩ Ngai mũno nĩguo twĩragwo nĩguo ũrĩa arerwo rũhiũ rũtikauma gwaku ũrĩa rũhiũ rũtikauma gwaku nĩkĩ atĩ gwaku gũtũra gũitanagwo thakame bara na nĩkĩo kĩmwana gĩake itararikana ũrĩa gĩtagwo tondũ gĩkĩrĩ mũthomi ũhoro ũyũ kĩarĩ irigithathi rĩ nĩkĩoragirwo ona nĩ ndarĩ apostle na nĩkĩũria nĩkĩora gĩakũra tondũ na ndũtindaga harĩa rĩu rĩ ũhoro wa thakame nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩ ũhoro ũgũtũtwara na ndĩrauga atĩ hena mahĩtia mũndũ kũrũĩra kĩhoto gĩake no wega kũmenya atĩrĩrĩ thakame no geka atĩa no ũkarĩha tarĩu mũndũ ũrĩa indo ciene tondũ nonire kũrĩa CND supermarket marauga atĩrĩrĩ nyonire minister athiĩte kuo gũtuĩka atĩ nduka 500 nĩ irabunjirwo na iria iyo indo irathambio iria ingĩ iracinwo ona Maathai supermarket nĩ iracinwo we nĩwoya indo ici rĩ githĩ ndwathiĩ gũtwarĩra mũkaguo na ciana ciaku kana nĩkĩo kĩiga gatuka nĩkĩ wahanda gwaku indo nume indo icio wahanda hau nume rĩ ikagĩrwo na mũcinga nĩ igakũragithia kana ciũragithie mwana waku kana ciũragithie nyũmba yaku yothe ikĩgĩrwo tũrĩ hau ha thakame rĩ ndanyitwo nĩ meciria na nĩ wageithio mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Bismarck Caleb nĩ mũithe kahuno wanyu na etagwo Gĩthaiga kana kĩa njamba aranjĩre handũ hetagwo Kibobob Annex na hetũkĩra hau oro rĩu mũthuri aranjanya aratwĩrorera mũno PM original mĩtambo-inĩ tuma nake haha he mũthuri twĩtaga Kenyatta kana mũciri wa Njenga ũkoragwo kũrĩa Brookside mũciri wa Njenga mũthuri ho mũingĩ kore nake mũtuarũ aigana rĩrĩ akuhĩrĩirie gũkinyĩra Kibe wa Mũtegenye wa kũrĩa Kitale agĩkorwo na Brookside aranjĩrire mĩtambo-inĩ onake Wilfred Njoroge nĩ ngatho David Njoroge nĩ ngatho Charles Nderitu nĩ ngatho na Peter Karedia aranjĩra mĩtambo-inĩ kuma Eldoret nĩ ngatho cia mwanya mũndũ wothe gwandĩka ndũmĩrĩri hatirĩ ũtanganja nĩ ngũmũthomera ndeciria ũhoro wa thakame ndona Gĩkũyũ ũrĩa kĩagitĩrĩte maũndũ megiĩ thakame hoka nĩ mĩgiro thahu na kĩrumi ũgatwĩ na mũirĩtu angĩenenũrĩire mũgũnda kana onene mambura mũgũnda kũrĩ ngoima ya kũhorohia mũirĩtu angĩathatire hayo na ũrĩa gwathiaga rĩu haha wandĩkĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa njano yaku mwana gũciarwo arĩ mũkuũ kana agaciarwo atarĩ mũkinyu kana akue mbere ya nyina etheretie gwathiaga atĩa rĩu rĩ na ndikwĩra ũtarĩrie mũno tondũ nĩ ibuku rĩaku rĩu rĩ nĩ wauga atĩ Mũgĩkũyũ nĩ arĩ njĩra ciake cia kwĩrangĩra nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo mwana nĩ akua kana hihi nĩ akua mbere ya nyina etheretie rĩ he mbara na mbara ĩyo rĩ ũrendwo ũmĩhakanie rĩu kwa mũhano tondũ mwana angĩciarwo akuĩte rĩ ona kana akue aciarwo na akue rĩ ndũĩ nĩ ũrondete gũciara kana kangĩ nĩguo tondũ mũndũ angĩaciarire kana gakue tuge nĩ ka irigithathi rĩ nĩ wendagwo na ihenya mũno wohenda nĩgetha ũcokie kĩ harĩa ũcokie kana karĩa haya nĩ tuge ũgwacokia rĩtwa rĩrĩa karane narĩo nĩ ona kono gagũkua hau kangĩ ũngĩcokia mwana ũrakuĩte na rĩtwa no egũkua nĩ egũkua rĩu nĩgetha kana agagũkua kĩonje nĩgetha ũhorerie rĩ nĩ igongona ma ndĩrarĩ Garissa nĩ ũgwĩka igongona rĩa gwĩtuithania na mbara iria igereire harĩ kana karĩa ũmenye kana gaka rĩ nĩ kũgĩrwo karagĩrwo nĩ acũcũ kana guka nĩguo nĩkĩ kĩratũma kũnwo karĩ gacũcũ kana kegeka guka nĩgetha gatige kuonwo nĩo rĩ no nginya wĩke igongona gatuithanio na ũru ũcio ũratũma kagĩrwo nĩgetha karĩa kangĩ gagũcoka na rĩtwa rĩrĩa rĩ gathiĩ na mbere na gwĩka atĩa gũtũra na ũtũro rĩu nĩwona tũciaraga mwana gaciarwo gehera rĩ mugeka atĩa ukeherera kana ugekora no nginya mugarure ritwa ria mwana ucio tondu akorwo aciarite tuge nyamũriũ rĩ rĩu ũgetukugeria nyamwari na nĩ matona nĩ twĩkaga atĩa nĩ tũcenjagio nĩ kahonokaga gekuo no kĩrĩa tũriganagĩrwo nĩ atĩ
Angĩkorwo nĩ tũkwenda gũgacokia kana gaka nĩ twĩke igongona rĩa nduitha ya nduithanio rĩa gwĩtuithania na kĩrĩa kĩrũmĩrĩire kana karĩa ũguo nĩkĩo mwana ũcio wa kĩrĩa ũcio ũraciarwo agakua kana agaciarwo agakua arĩ mũkuũ agaciarwo arĩ mũkuũ tondũ ithuĩ nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo ihu rĩa nda ti ihu rĩa nda rĩtwa rĩa nda rĩtwa rĩa nda nĩ kuuga atĩrĩrĩ ũngĩciara mwana ũmũthĩ ona ndũrabatara gwĩciria ũrĩa etagwo nĩ ũĩ kangĩciarwo ge kairĩtu kana ge kahĩĩ karĩa kangĩ gakũrũmĩrĩra nĩ ũĩ ũguo mũgĩkũyũ ndarĩ aga rĩtwa rĩa gũtua mwana ona ndũraigua makĩũria gũtua mwana ũrĩ amwe reke tũkiuge nĩ gũkiuga we nĩ wehereire ndũrĩ mũgĩkũyũ rĩngĩ nĩ wehereire ũhoro ũcio kana ũngĩ nĩ agũthiĩ oekĩrĩtwo na kũu kana oe merĩ ma gĩthũngũ merĩ ma gĩthũngũ amwĩte James Bond rĩu akiuga niĩ rĩ niĩ baba ũguo njiguaga agĩtwo rĩ nĩkũmũtua rĩ ndigũtua mwana rĩtwa rĩu ĩyũaga kũmũtua James Bond no wona warĩkia kũhe mwana rĩtwa rĩrĩa umenye mwana ũcio rĩtwa mbara ĩrĩa waigĩrĩra mwana ũcio nĩ mbara tahana mbara tondũ rĩtwa rĩa mũndũ rĩ rĩtwa rĩkuaga kĩndũ rĩmwe rĩrĩ rĩkuaga nĩ ta roho rĩtwa rĩrĩ roho ũrĩa rĩkoragwo rĩrũmĩrĩire atĩ ta rĩu niĩ rĩ ũguo njĩtagwo Mũrũngu rĩ nduĩtwo guka haya guka nake rĩ atuĩtwo gukawe nake harĩ ũngĩ atuĩtwo mathiĩte matuanĩte hatangĩkorwo no haukire mbara hihi rĩtwa rĩgĩthiogonywo gũkĩgĩa na kĩrĩa na gũcoroga rĩu rĩ angĩkorwo ũguo nĩguo rĩtwa rĩũkĩte rĩ githĩ ndũrakĩona ũrĩa rĩũkĩte mũnyũgũnyũgũ rĩũkĩte wĩ mũnyũgũnyũgũ atĩ ũngĩũka ũhĩngĩcanie o hanini githĩ ndwathũkia mũnyũgũnyũgũ no ũthũkia ĩyo nĩ mbara na ngomi koguo rĩtwa rĩ rĩrĩ hinya mũingĩ mũno na nĩkĩo wonaga ta rĩu ũngĩciara kana tuge mũirĩtu ndahikĩte na nĩ agĩra kana kwao na hihi magire na mwanake ũrĩa ũramũhikia no agatuire ithe ndangĩhika agarũre kana karĩa rĩtwa gĩte ithe wa mũthuri no nginya gatigare gĩgĩthũmba rĩtwa rĩrĩa agatuirwo rĩtwa rĩu rĩũĩo nĩ gukawe rĩngĩ nĩ mũtigairĩ guka wa guka mũnyũgũnyũgũ ũcio wothe nĩ wĩrĩtwa hangĩthiĩ hahĩngĩcanio hanini kaheo rĩtwa rĩngĩ hau nĩho mbara ciũkagĩra nĩwonaga rĩngĩ mwana mũrorani atĩrĩrĩ imwana wakwa rĩ agũaga nĩkĩ gĩtũmaga atukanĩrwo oneke ta atukanĩirwo nĩkĩ kĩratũma agũrũke nĩkĩ kĩratũma atue mbũri kana ng'ombe mũka na maũndũ macio kwanyu mũgũtiarĩ nĩ tondũ nĩ wamũhĩngĩcanĩirie rĩtwa rĩ hinya rĩu koguo rĩ maũndũ mangĩ rĩ ti mahũthũ na ta rĩu angĩkorwo hihi nĩ tuge mũirĩtu nĩ ahikire na mwana na nĩ amũtuĩte kũndũ kũngĩ agĩcoka rĩu akĩhika kũrĩa ahikire nĩ harĩ igongona tondũ mwana ũcio no mũhaka atuithanio na kũrĩa umĩte acoke aciarwo nĩ mũthuri ũrĩa wahikia nyina no rĩtwa rĩrĩa rĩ no nginya rĩngĩrongorerio ũndũ rĩtagũtũra nĩguo no rĩtwa rĩrĩa ndahota kũrĩgarũra no mwana ũrĩa no mũmũhe rĩtwa rĩngĩ rĩtwa hihi rĩkonainie na ũndũ mũna rĩtwa rĩa ithoka tuge rĩa ithoka tondũ mwana no ithoka koguo no mũhe rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩrathiania na maũthĩ make no kwarĩ kĩiru irĩte mũno kerũ no kwarĩ kerũ kogi ta kogi MC Investor tũrathiĩ gũcemania hwaĩ-inĩ no ithenya tondũ ũrĩa hana no akorwo ndonga tondũ agatonga no akorwo arĩ mũgo tondũ hihi no ũrĩa agĩciarĩ ũrĩa atuĩtwo rĩ arĩ mũndũ mũgo wa mũthemba he marĩtwa maingĩ angĩrongorerio hĩndĩ igongona rĩu rĩake rĩa kwamũkĩrwo thĩinĩ wa mũciĩ no rĩtwa rĩrĩa rĩithoka okire narĩo rĩ rĩrekwo rĩikare oro hau mũndũ ũrĩa ũkagarũra rĩtwa rĩu no ũyũ ũkarĩgarũra hĩndĩ ĩrĩa agakinya gũtuo hĩndĩ ĩrĩa agakinya gũtuo rĩ tondũ ũmenye ona tene andũ makire marĩtwa merĩ wanyua andũ tene marĩ marĩtwa tau maitwa gĩtagwo Gathiori na Wanjikũ cũcũ etagwo Nduta na Waithĩra kaingĩ rĩtwa mũndũ agĩaga rĩngĩ agĩcokio ihu-inĩ tondũ ũracokirio ihu-inĩ ũraheirwo rĩngĩ ndirĩ rĩtwa rĩngĩ marĩtwa rĩkĩrĩ na marĩtwa mega rĩu rĩ koguo harĩa hakĩrĩa harĩa hakũrongoreria rĩtwa
uria mutuo taruga kone ni ndutuge ndumite na maito na kwore riria ngakinya gutuo ni mwere wa kware riria ngaciara ri nuenda kandua ritwa ritwekene kuria raimite toru kuria riumite ri maito ndahikire ku nimire koguo kwao ri gutiri ritwa tariu na ritwa no mwakaritha rikorwo riumite kuria maito guo aimire kana ikorwo kuri ria gwa thoguo akorwo ti uguo ri kuria nyoko ahikite akonire kuria maito ahikite ri ni ndigatuo ritwa riu na ni kaigongona njuge ritwa riria mwana ucio uratuonie ona kabetwo wothaya kana gatundu kana ritwa ringi riu hindi akonire ndagarurirwo ngiciarwo na mburi ngigitwo kiraihu ri kana gikuhiri kana ngitwo thenya akondi nayo ri riu ri ndahota kuga riri ni ritwa riaki riaku ni ritwa riria riagirire uhoro ucio ni mwega reke turore kana he mundu uritie kioro tugithiana na mbere nyendaga tugoka tugatere tanga na tukaria maria mekuo John Kamande ni ndanyita ndumiriri yaku kinjira ati thai muthuri ni twakenire muno Juma no mahitia ndunoka na mama kabuye wa gitau he muthuri turari tuke nake muthuri tugabuye wa gitau ni muthuri mukuru na tondu muthi ndaima hane ndirathi tabarire ingi ire ya Kogi Investor ni turathi kwariria horo wigie Kogi's Corner ni turathi kwaria horo wigie urathi no horo wigie maundu matiganite twina maina wa OTC riu ko nona muthuri ucio ni ngumuhorithia heho muno torera ndi mugire gwake na ngari yakwa tucoke turikanie ndimuinukie riu koguo wakana no tuke nakio handu haha ni muthuri wikite research nene muno egie maundu megie unduire witu na ni muthuri ukire na tumiaka we ena gituko kia Ngai giothe ni kiihuru gituko kia Ngai ni kuge na mbue kila mahali utire handu hatari na nderu nginya muti utire handu gacuire kairo na uhoro ucio wothe no mwega tukithii na mbere he mundu wi haha uranjire etagwo Wairimu na Wairimu ndikuga no Wairimu uriku tondu kuria giake ni kinene umete kwa marimu noko ini mugathigia araiga ati ndanaigua gukirwo ati ubataire ahorithagia kihii ime ubataire ahorithagia kihii ime riu gwitu tuciaritwo tutuire tutheri baba angitua gutumana angituma kahii kariku tondu turire tu atheri na gutire muhiku othe tuciarire mucii ona nyina witu aciarire kwao thina witu ugikorwo wiki na no ngituo kahii kuri airitu aitwana ati no ungituo kahii ati tondu niguite thimo ira kwatiriri ati ubataire ahithagia kahii ime riu ko ne iritu ana na gutire muhiku na maciarire mucii ona nyina ri aciarire kwao ati riu no ngituo kahii ka mucii thini wa iritu ayana leke tobe tumucoki haha riri ubataire ahorithagia kahii ime kahii kana kihii ni kihii gwiciara ni riri no githira ni haria heragwo atiriri iguciara ri ndiciaga njaga niguo tondu ni mubataru ni twarona amori ri ni kuna kiugo igithi gucaria ki igithi gucaria murugiriri mutuhi igithi gucaria kiria nyamu no ya gukirugera riu guku muci uyu ri wina thina gutire kahii thina nduri hau thina uri irathimo-ini cia muci ucio niguo cia muthuri ucio nyina ithe na nyina irathimo ciao citariete tondu riri gikuyu kieraga mundu atiriri akihika mena muthuri we ndamurathima na njohi ino muthie muciare mutukanirio tuhii na turigu uguo niguo mundu arathimagwo ni ta kuga atiriri utari na tuhii na tuiritu ri nduri murathime na ni kuga atiriri na kundu kunu wona mathie maciara maciarira mucii otora nyina waciarire ki aciarire mucii ni kuga atiriri andu aya ni makararirie na kuga mucii ucio wina miruru mucii ucio wina miruru kiumo kia miruru ino ri tuga nyino nake araiga nyina wakwa aciarire kwao nyina aciarire kwao koguo airitu aya maciaritwo ri uyo ndo kumwita nyina wakwa angiamwita maitu wakwa koguo nyina uyu ri
ona yoka gukugwa itheri Yes. ena mwana aciarite ena mwana aciarite haya ni huthu atiriri kuria oimite ri wa mbere ndahatirwo miruru airitu ake matihatirwo miruru ciana iria meguciara ri ona cio ciguthii na mbere na miruru tondu miruru ni tambagia haya no kihumo kia miruru to mwake korwo ati he mundu aciarire riko kihumo kia miruru ni ha turekora atiriri magongona kwanyu ni mwa maruma ni twa maregire kuu ni twaimire gitigo tugaga ni twaimire ithu ni twakurirwo na igongona no rimwe thakame no njigo igongona no ria mburi itari guoya ici gitiko ndhoro wacio wanaigua kundu kwerwo uguo weterere miruru miruru ni gukorwa mi no nginya yuke ingire tondu magongona ni mwa marumire njohi kuu ni kuria wigua ukirwo atiriri ni ndi ndakurua njohi handu na niguo njohi ni ireka atia niyo murathambio nayo to muhaka onyue tondu andu meciragia ati njohi ati ni kindu kiuru njohi ya mugikuyu no nduriri iria ona citoe ugikuyu ni kuga atia ri nuo kora makiheo makihe ciana ciao njohi ciarwara githuku niguo no gwitu ri turamionere kindu kiuru gacohi gaka gekiritwo kigwa na uki na kiratina na maĩ ri combination iyo ya indo icio inyari he kirathimo kimwe kinene muno thiini wakio gitagwo kia ugi umaga hari njuki niguo ugi ucio ugia kuheo ri na no na cirauma haria njohi-ini ukarera ciana ati tanyitirira ro uguo na no ageithio no fatha gathangie ndageitheka tucokera ithu akaida gatari coho twabe tumenye uhoro wigie Mawega Company Limited ndukariganirwo ni haria wakinya ngire sporo ndakuona mwari wa Kaunga ukinjira wikura Nyahuru ni ngatho engineer wa Rigo-ini wa Gicemi ni akugeithia muno akorwo kure London UK aranjire mitambo-ini na ni ngatho muno engineer ni tondu wa guka ni tukenaga muno riria muroka mugatunyitirira na nigetha maundu mothe magagikorwo magithie wega o twira tugibangite na njira iria igwete uririkane turi gukunyu tondu wa kambuni iwikaine wega ta Mawega Company Limited. Mawega Company Limited ni endia njorua a ngundu cikundu gutiganite he project ngugwethagira project ino njeru muno ya kuria Gitengera nyota kwi horo wa project ya kuria Gitengera no wega ukuririkania ati Mawega Company Limited matokoretie hari wendia wa ngundu makiria ma miaka 20 na matwaraga andu makone ngundu o muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa mutua ruru uguo ni kuga ni Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday niguo matwaraga andu makone ngundu kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini na gutwarwo ni free matikurihagia ona ndururu guthie kuona ngundu tondu thogora ni maitho hamwe na kuhutia niwe gotanambia kuriha ngundu uthie wiyonere haria ngundu iri uthie wike kindu gitagwo githuro kana gicaguro nigetha ucagure na worote uge haha niho ingienda muno na ona matikoragwo maregete gukunengera nginya subtitle kana gukunengera nginya matha title nigetha uthie wike research tondu mugunda nduguragwo ta mugate ndungithie wone ati ni haha no tiga waigirira mbeca ciothe mugunda wendaga kugurwo na matina kahora either ni ithu turakwenderia turi Mawega Company Limited kana mundu ungikiumbira kwenderia mugunda ndukana ta mugate ati ke nawe ke mundu akuriha tunini nigetha ukambia gwika tu maundu no uke wirige no uke wenje kioro no ririkane deposit ya migunda itu yothe ni ciringi 100,000 deposit ya migunda itu yothe ni ciringi 100,000 hamwe na oguo ugithii na mbere kuriha kahora tau kuria Matu Greenland he project itago Greenland kuria mwena wa Matu Andrea hoka Bishop kana vita anyina wa vita no agwethe no na mbica icio ni agwikirira kando tugithia twina project ina ndagika 5 tu kuma Matu na ungiriha hau ni ciringi 280 no wariha kahora ni ciringi 330 uguo ni harongerereka kindu ni undu wa gukigirwo na ni undu wa maundu mothe ni metikirie installment kana kuriha kahora ni itina ria mwaka umwe iyo ni project ithiini wa kuria Matu itagwo Greenland hena project ingi itagwo Highway Garden 2 ino ithiini wa Kantafu kuria Mara Kantafu ni thiini wa Mara wariha cash ni ciringi 850 by 100 wariha kahora ni 850 uririkane tugicoka ningukuhe namba ciao cia thimu na ngumenyithie maundu maingi matiganite megie Mawega Company Limited tugicokereria wanyua tukwaragia uhoro wa muiritu uraiga ati kwao gutire kahii
na gwatuika kwi miruru turio kire yoka hakiri-ini ciakwa na yoka hakiri-ini cia mwiroreri ri miruru ino yothe no ihatwo na ngoime imwe kuma nyina nginya ari aca ndingika no igwa taruga kone nyina ikuhatirwo kwao kwa nyina no miruru mundu ahatagirwo kwao mundu ahatagirwo ni ithe ona gukorwo no habatare mugongoni wa kumwerekeria miruru nigetha ithire no muhaka ucario kihumo ni hau miruru itahatirwo no hakorwo wari o hinya no hano ta thakame tukwaragia uhoro wao tondu akorwo mucii ni warumire unduire na njira ya kuga ati kuu ni twaimire ati ngoma hatira tunyitanagira ndo niguo makiuga niguo moigaga tunyitanagira na ngoma no ucio uri wati mutinyitanagira ri ucio hari uri ri munyitanĩtie ũguo ta thĩ na itina nĩ nyendete mũno rĩrĩa ũrogoma tondũ nĩ nyonaga gwa gũthekera no tiguo gũkĩendaga gũkiuga haya ngĩũria atĩrĩrĩ na nĩ kĩũria kĩ haha na ndikũgweta mũndũ ũyũ ona mbica yakwa twina Maina wa Reverend Maina wa OTC tondũ tũrathiĩ wĩka tabarĩra nake na nĩ ngwĩhoya konge nĩgetha ona Facebook yakwa ĩkorwo ĩ live mathaa-inĩ macio mathaa 2 na nuthu nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩrorera araiga hoerwo mũndũ wĩ haha atĩ tondũ mũrũme nĩ amũnyararĩte na akamũnyararithia gwĩ ciana na agacoka thutha wa ũguo akaingata mũtumia ũyũ na akarehe mutumia ũngĩ ũrĩrĩ-inĩ wao na akoiga mũrũme arumĩte akaruma nginya aciari a mũirĩtu ũyũ rĩu aroria kĩhiko gĩkĩ ingĩthiĩ na mbere nakĩo nĩ kĩrume kana ti kĩrume tũgũcoka nona kĩrĩra kĩu tũkwaragia ũhoro wake mũgĩkũyũ abataraga ũgũcoka mbaranginyo bara itũ ĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona nĩguo ta rĩu mũirĩtu ũcio akĩendio rĩ endirio atĩa akorwo nĩ mwanake ũyũ rĩ tũria atĩrĩrĩ nyina wao nĩ mũgũre haya nake mũtumia ũrĩa kana ũrauga atĩ nĩ mũnyarare rĩ nyina we nĩ mũgũre kwagĩrĩire haya mũciĩ ũcio rĩ tokorwo nĩ andũ arĩa matarĩ ũndũ ũngĩ maigua tiga mwathani agocwo nĩwona koguo rĩ mũndũ ũcio rĩ ũroria kana nĩ mũnyarare rĩ no ũremwo nĩ kũmũteithia tondũ mahoya matikũmũteithia tondu kirathimo kiumaga kũrĩa mũciĩ tarĩu harĩ kaũndũ gekagwo nĩ athuri ũngĩona mũthuri atuĩka gatigaka rĩ atĩ mũthuri atuĩka kĩ gatigaka nĩ ũhũthũ matiahoire irua kwĩ mama na kũhe irua rĩ na mũthuri gatigaka nĩ mũthuri ũrĩkũ tondũ niĩ nĩ njũĩ no mwĩroreri ndoĩ nĩ ũrĩa ũremagwo nĩ gwaka mũciĩ nĩkĩo getagwo gathuri gatagaka ũguo nĩ gathuri gatigaka ũngĩona mũndũ wa mũthemba ũcio nĩ ũhũthũ mama gũtirĩ kĩndũ aheirwo ona akorwo rĩngĩ nĩ nĩ kũrathiĩ kũruo na akiuga mwana wakwa thiĩ ũrue na reke atĩa no hone na kũrĩ ũguo nĩ kwega mũno tondũ mama nĩ eka atĩa nĩ eitũrũra na auga ndarĩ na ũru na mũihwa wake no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mathirĩ ma ngomi-rĩ makarĩhĩrwo kũ na matirĩhagĩrwo mũtharaba-inĩ macio no makorihe na nĩho tugaga tũhũthagia ũhoro tũkauga atĩrĩrĩ twara gategwa ndũgatinde ũkĩrora kahana atĩa no ndũgatware kĩndũ kĩmwe cu twara gategwa kene no ũtware ndegwa nene kana no nginya ũtware gategwa kanini to nginya ũtware gategwa kanene to mũhaka ũtware kanini ũngĩtwara kĩndũ we ũngĩenda gũkorwo wĩ nakĩo gwaku gategwa gaka no gũkaimagaria na ndũrũme ya gũthiĩ kũgathima maguta nĩgetha mũrathimwo reke tuge atĩrĩrĩ na mũrĩanĩre na mama mũgĩkũyũ angĩatuire gũtwara mahiũ handũ rĩ he maũndũ merĩ aroraga ndũgathiĩ ũtware ta rĩu gategwa karĩa rĩ nĩ ũhũthũ gatigũthiĩ gũikara mũciĩ ũcio rĩngĩ nĩ gagũthiĩ kendio na gathĩnjwo nĩ kũrĩa gagũthiĩ ona gũkorwo nĩ gagoka karutĩte wĩra wako karĩkia kũmena gũthuguma thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ kwenda gũkũgĩe na kamwatĩ kamwatĩ kangĩka atĩa kangĩtangatanga kũu kangĩtigwo mũciĩ ũcio tondũ kamwatĩ nĩ ũtheremu ũngĩthiĩ na ndũrũme na nĩguo tene gwathiagwo rĩ tene ũkĩhoya ũgĩtwara mbũri cia matũrĩ watwaraga mbũri 5 iria tugaga nĩ gategwa kamwe no rĩu mbũri nĩ ciahanire ta cia kundera na nĩ irathecwo mũno macindano wahutia harĩa rĩ gathita gatũ nĩ wakuaga ndũrũme ĩtagwo ya kĩrĩa
na kamwate kau ka mutenguko ndrume yakiria ni kuga atiriri mutumia uyu ukuruithia mwana ri ni akuheo kirira ni tondu waki muci wake ni ukugia na thuri eri ni ukugia na rumeri mararuma uguikara atia na kihi kiarikia kurua gwaku mucii na muthuri wena muthuri gwa no wagia na kihi riu ni gatuika muthuri ona kio koguo ri ni urona ni kona ni kinene gukira ithe ikira ginya gukira ithe koguo na nyina kiramurora uguo tari Goliath uria aroraga Daudi muguikara atia niho haroka ndrume yakiria kana yakirira ire tu yakiria tondu waki tondu mutumia ni akwenjwo kang'au mutumia ni akwenjwo kang'au tondu mutumia wothe karegeire gikuyu-ini ni kuga ni aruithia mwana uria mukuru ri ndaikaraga na njuire kiongo ringi ona kuri maruithagia kihi kiria kiarua kiria gikuru kiarua ri agakorwo mutumia ucio ona ni atuikire nyakinyua tondu kwina mwiritu wake ni ahikite no ni hindi kimwana gieka atia giake kiria gikuru kiarua ko mwiritu ni ahikire tene na iritu tene marua airitu maruaga tene miaka 12 miaka 13 hau uguo airitu matiikaraga no kihi no nginya gikinyie miaka 18 no na kihi ni giting'urire tene ni nding'uri ucio ri agithie kwenjwo kang'au ri ni nyakinyua aheo kirira na gaturume na kamwate karia ka mutenguko gatigu haria no ira ni guthinjwo thini wa muci ucio iria mburi thano ri thuguma na nda na thuguma na thutha ri ni kuga ni ciakirira ni hiti ciakirira ni cia nongorio nigetha ciana cia muci ucio tondu mburi cia matu cirutagwo rita riri rimwe citwaragwo hindi iria mwana uria mukuru arathie kurua na ticio ciahoyaga irua icio cia gwitikagiria riri gutonywo matu tondu rungiatonyirwo ndungiaruire utari mutonye matu gikuyu-ini ni ngatho akamirumeretie mata rekehe andu aya eroreri akwa ndeto njega igie Gawe Masako tugaga atiriri where dreams turn into deeds haria iroto igarurukaga gutuika ciiko Gawe Masako thiini wa Mawega Company Limited niki kingituma usagure Gawema wabagia kuiga tunini ukaiga tunini na riria waiga tunini watua gukomba ukombaga nyingi nigukorwo warikia kuigithia kahinda ka mieri 6 kiria wigithitie kahinda ka mieri 6 uhuragirwo maita na 3 tau kwa muhiano jukorwo wina ciringi 1,000 ukuhurwo maita na 3 ciuka 300 na njira huthu ni ati urabatara guka na rwafatana na gibande giaku na pin ya KRA nigetha wiyandikithie na nigetha wiyandikithia na Gawe Masako wambiririe kuigithia na wapia kuigithia hatiro ndutanganja thutha wa mieri 6 ugukorwo ukihururwo maita ugukorwo ukihururwo maita na 3 wa kiria wigithitie na Gawe Masako namba ya thimu o ira ya Gawe Masako no ino itu o ino ya 0724999955 na Gawe Masako ni yorona thiini wa gicicio giaku igithiururuka ni wega muno ni undu wa mundu gwitwo Fita wa nyina Fita kana Bishofu ni jwe ni kumehereria rwathandi hanini nigetha mone uhoro wigie Gawe Masako tienge one uhoro niguo cio wigie Gawe Masako hatiro ndutanganja Gawe Masako eithoroka wi kana muroka mwi chama kana wi hasora na wi na kioneki Gawe Masako has got your back ni tukunyitirire na tugakunyitirira wega na njira iria igwete ni ati no heo rodi wa maita 3 wa kiria wigithitie angikorwo ni ugukorwo wigithitie kahinda ka mieri 6 na kuriha ni within miaka 2 na 1 reducing balance koguo ithiaga ikiguaga Gawe Masako tugakiuga hoya dreams turn into deeds kuria iroto igarurukaga igagituika ciiko no ririkana roni no heo rwa ngari rwa mugunda rwa nyumba maroni ni matiganite haya tume hau tutengere na ihenya tuingire ngari twanaga twathie kwa murugu wa Kimari toge kuingira kwa murugu tuthiririke ni ithu acio o murorongo tuthiririke hathiriba twambate Gitengera twakinya Gitengera ri twambate hani o hau rugongo hanini handu haretwo Joy Gardens ni project njeru kana
ni mugunda mweru tua tondu ni ndagika imwe kuma Gitengera town na 50 by 100 plots kuria ungiaka nyumba commercial kana residential. Commercial ni kuga atia ni cia thuguri kana cia guikara. Title deed cierede indo iria cietagwo social amenities, uguo ni kuga horo wigie mai, thitima, barabara kwagira, ni kurakura na ihenya. Cash ni milioni icio dola jara itanaganda cash milioni 4 na no soke urihe comfortably kana wiganirite wega na mieri 12 wabu kana ciringi 100 guthi kuona ng'undu ici ni kuma Jumatatu nginya muthenya wa Jumamothi. Namba ya thimu ni huthu muno ni 0798555444 waranirie na Gawema Sacco kana Mawega Company Limited. Ona kana ngihurira namba yakwa kiumbe hatirĩ rutanganja na namba ĩno ihaha thĩ ĩno ithe wa gĩcicio gĩaku hatirĩ rutanganja nĩ ũkwĩrwo kũrĩa ng'ũndũ irĩ. No wandĩke nginya email, no wandĩke email info@mawega.co.ke kana www ũguo nĩ kuga worldwideweb.mawega.co.ke. wanyua tũgĩtiriha tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ njetereirwo ta wĩra nĩgetha ngarute ũrathi niguo no mũthĩ ndũrĩ ũratũhe karũgano nĩkĩ gũthire karũgano nĩ gathia rĩmwe kana ta kariganĩra twambaga kũgwatania ndai he mũndũ ũrangwatĩtie ndai atĩrĩrĩ atĩ nyũkwa arĩ kĩndũ atangĩkũhe nyũkwa arĩ kĩndũ atangĩkũhe nyũkwa arĩ kĩndũ atangĩkũhe nyũkũre kĩgacũa Kenya ndĩcirithia na kũhe kĩgacũa mwĩroreri nĩũranyita thimũ ĩyo na ihenya atĩ nda ĩyo atĩ nyũkwa arĩ kĩndũ atangĩkũhe nyũkwa arĩ kĩndũ atangĩkũhe. Wa mbere nĩ njũĩ maitũ nĩ indo nini mũno atangĩhe ona korwo ndacigweta tondũ wa mbere ingĩ ciĩna kĩhoto kĩa hawa tutigĩgera kau Gĩkũyũ Maina wa Gĩthĩnji aranjĩra kinyĩria mũthuri ũcio cia thayũ nĩ wa bata mũno. Cos Kagonga twĩ hamwe mũno atonyina nĩ thayũ nĩ kũra ndĩrago kana he mũndũ ũcoketie hatirĩ kĩangũhe kĩgacũa kĩangũhe Nyĩrĩ yothe ndigũkũhe yothe ngũkũhe mazĩra ma gĩthomo ngũkũhe mazĩra ma gĩthomo ndararĩ wa Mũnyoro ndigũkũgoca mũno rwa ndũgũ nĩguo nyũkwa arĩ kĩndũ atangĩkũhe nĩ ndaa tondũ ndona yanyua mũndũ thakame ona ũngĩthĩ hinya ndĩkoragwo kĩndũ na niĩ no ngũkũhe ĩmwe no agĩkũhe kweri aca na ngĩkũhe na niĩ nĩ ngũkũhe ĩmwe thĩinĩ wa njano ĩno ya mũgũre wa Cege mũgũre na Cege ya Benson N Gakahũ nĩ ngũkũhe nda ĩmwe ndaikia mbwe kĩhinga ndaikia mbwe kĩhinga ndaikia mbwe kĩhinga na ngũhe ngĩ mwatire na mũndũ ũtarĩ kwĩra rũma mwatire na mũndũ ũtarĩ kwĩra rũma ĩyo nĩ hũthũ mũno nĩ kĩruru kĩruru no no anja nĩ kondo ka irio nĩ kondo ka irio tondũ mwatire nako na gatirĩ kwĩra njĩke atĩa ũrũme rĩu nĩ ndaikia mbwe kĩhinga ndũkĩhe kĩgacũa okorwo nĩ yariga kĩhinga ndĩrona tarĩ rĩrĩ reke ngũhe kĩgacũa reke ngũhe rĩ reke ngũhe mĩrũthi ĩrĩa yothe ĩrĩ Nairobi National Park ĩyo nĩ mĩega mĩrũthi nĩ mĩega nĩ ithanjigua ndaikia mbwe kĩhinga nĩ ithanjigua na ndĩrona kwĩ andũ aingĩ mũno mekũgeretie mũno ta Kĩnyua wa Gĩtaũ nĩ mũithĩ geni wa mbarĩ ya Nyaga ekũnjĩrĩte kĩrĩa nyũkwa atangĩkũhe no gĩkuũ arĩa kũgeretie mũno na ũngeithĩrie Tosh Ndung'u wa Kamau nĩ Tosh nĩ mwĩthaga witũ ũmũgeithĩrie mũno no geithie Kĩnyua no geithie Gĩtonga wa Rũgũyũ nĩ mũnjirũ witũ wa mbarĩ ya maingĩ na athuri othe a kĩama harĩa hothe marĩ nginya ciama rĩu wĩtagwo wa Kĩonano mũcera wa mbarĩ ya Nyaga wa kũrĩa Kĩndaga
ona kiageithike muno no horo cio wothe nimwe kuri ke turarikia thabarira itu muthenya wa muthi karugano ni urakenda kana no utuhe okoro wina ko riu ri na mundu ngikuwa na kiuria kana ihenya no unjurie getha nguririe twina mundu witagwo riri ngari na ungi witagwo thwariga ngari ari gucunwo ni kahuka ihi ngari igucunwo ni kahuka ihi kahuka ihi ni gatu ni guikio ni nda ni guikio ni nda riu ri aikio ni nda ri nyamu no ndirakinunga nyama ino mena ona ni muratawe niguo ni kwenyerania nake reke menyeranie ngare ni muhutu muno koguo ni henya nireka tenera mutu ni rarema magikinya handu ri magikora handu hena itomboya riu no marathi matengeranitie riu ni kuruga reke maruganie mundu gwitwo thwariga ri igwa murimo nake mundu gwitwo ngari ri atigirwo gituamba itomboya-ini tondu ndakota kuruga ni uria hutite riu ri ni eguthaithana gutiri murata ungi oi na guku gutiri mundu ungi arona no thwariga uria kwingatithitie amurie nyama thwariga murata wakwa ngucia na ndiri hindi ngakwira uria ngwendaga ndiri hindi ingi ngakwingatithia ati ni kindu giaku ndirenda ta irio thwariga akimwira niguo ndigeka atia no agikira akiuga riu uyu ri ni kumuruta kana ni kumuruta no nake thwariga ri akiri na tha ndikana iriria kana itire akimwira giuke murata wakwa ndakuigua na ndukaneke atia ndukanacoke agiking'ang'ana akimugucia kuma kuria itomboya-ini akimwiga haha iguru kiria riu ri amurora ri riu uria ri mundu gwitwo ngari akimwira atiri ni ng'aragu iria ndi nayo ndirigwa nginya ta ingihota guthie kuhita riu akimwira tuwika atia makirite uguo ri thwariga ucio kurugirwo haya kurugirwo wahonokania riu ri thwariga nake ni guthaithana githe ndia guteithia na murata wakwa wa mwanya no andeithia no nigetha ngie na hinya ri wanginya wa guthie na kuu kungi kuhita ri riu no nginya njiki atia no nginya nguri koguo wega tiga kuregana tiga kuregana irio tiga kuregana irio na kumuraga ni murata waku reka atia urakuria magiking'ang'ana uyu agika atia akiria kwiyariria na kio akigeria kwiyaririria reke nguri aca tiga kundia oni ni ndaguteithia makirakiretie uguo ri waruhuku uyu waruhuku akora andu aria makigucania waruhuku akora makinegenania akimuria atiriri riu ri inywe na muri arata ri murorania ki waruhuku akiuga atiriri ni ri ni nguhota kumutwithania na kurehe kihoto o mundu kihoto giake na o mundu atwirwo na ki na kihoto maikeria ukiana mundu o mundu gacira gake waruthia gikiuga roriga gikiuga ni ri tumanie na ngari kuri na kuria tukanitie tuka twagwa tukiruga itomboya-ini atigwe na ni ndehota gwika atia gwithara riu ri arenda kundia nake ngari ri agakeheana mundu uyu ri ni arahutithie tondu we na ki wina irio iringiria nahu na hota kuma haha riu thwari uri mundu gwitwo ngari ri akagikena akiuga atiriri ni njui waruhuku no mwaka ngitwa cirwo na kihoto tondu riri ona ni njui ria gutwithania akuga turie mundu uyu nake no gwika atia kuriraho agigieterera riu waruhuku ameriria atiriri ni kuringana na ndathikiria ndaigua ri ndirenda kuona mutanakinya haha ri ta mundu ni acoke haria oima we thwariga coka haria uma we uma haha rugongo nawe mundu gwitwo ngariri coka haria ki haria uma haria itomboya-ini agicoka acoka ri waruga kimera atiri we ngari wi mundu mukigu muno uraria murataguo we waruthia wiyuri we thwariga withie wiyurire mundu gwitwo kiria ri ngari atigirwo hau thwariga ikioka ri igoka ikamwira ngeria ngucia ni ngukua
arora kauga aca ũũ nĩ agwĩka atĩa nĩ akũndĩa rĩu rĩa mũthia rĩ thwariga rĩ mũndũ gwĩtwo Ngarĩ rĩ agunirwo no Ngarĩ iria ingĩ Ngarĩ ĩkĩhĩtũkĩra haha thutha wa matukũ rĩ ũyũ yakuĩ gũkua rĩ no kire agĩka atĩa akĩmũhonokia rĩu rĩ no mũhaka tũgagĩthomaga ndanyita no anyita ũhoro ũcio aje twanengerire mũndũ ũthamaki twamonengera ũthamaki rĩu nĩwe ũcio arorete gũtũninũkia rĩu arorete gũtũninũkia nĩ aheirwo nyama akĩgĩa hinya rĩu ona ndarenda atĩ aikare na hinya ũcio nĩguo arenda gũkorwo na hinya ũngĩ mũingĩ mũno makĩria atũnine aya nĩ wega mũno mũndũ wĩtagwo Peter Karendia Asanti Kosi Kagonga Gĩkũyũ Maina wa Gĩthĩnji Mũthoni Gĩturo nĩ ngatho cia mwanya mũno na mwarĩ wa Kaunga icio nĩ ndũmĩrĩri cimwe iria nyitĩte naguo mwena ũyũ ũngĩ Mũthoni Gĩturo nĩguo no korwo nĩwe Daniel Njogu nĩ ngatho Kariuki Mũgacukwo nawe nĩ ngatho cia mwanya mũndũ ũretwo Ken Ndũng'ũ Gacuji thayũ mũthuri witũ mũithĩradũ witũ ngaithĩria mũtonyi niĩ ndirĩ mũithĩradũ ndĩ mũcera aithĩradũ nĩ ambara aithĩradũ nĩ Kenyatta wa Kĩbũnyi nĩ mũithĩradũ ũrĩkũ ũngĩ njũĩ ona mũrathi wa Cege nĩ mũithĩradũ ona mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mems wacemania nake ũmũgeithie mũno twarĩ nake kũrĩa Mũtuarũ mũrathi nĩ ngũmũgeithia na nĩ ahandaga ndathimi njega mũno ndĩrakwĩra nĩ hota na ĩna mĩtĩ ndakĩonetio nĩ mũcera witũ wĩtagwo Kamunyo wa Mĩrũrũ ũcio ndĩreciria nĩ wenda therĩ rĩu koguo mũrathi nĩ wageithio na nĩndamanyũra atwĩra kwanja atwĩroragĩra ngari-inĩ mũrathi nĩ ndathe nĩ ndathe ĩyo nĩ ndathe koguo kinya gĩake mũrathi nĩ twagũcaruti nĩ ũndũ wa kinya gĩaku na korwo no ũhote ũndeng'ererie haha Kasarani itanathiĩ harĩa he kogĩ nĩgetha thiĩ ndĩmbĩrĩrĩki mbũgũ cithiĩ akoragwo harĩa Kimbo na nĩ arĩ gym ĩtagwo Empara Kagai wa Rũingĩ ũcio nĩ gatuta nĩ Kagai Mũgacikũ akĩnjĩra kĩrĩ thayũ nyũmba itũ nĩ thayũ mũno PM original tumo nawe oro haha Mia Baba Mwangi ngeithanĩria Kĩnarĩ anja Kĩnarĩ nĩ mwakinya nĩ ngatho mũno ona ingĩenda gũthoma ndũmĩrĩri ĩngĩ ona ĩrĩkũ mandingĩhota wĩira wa ma nĩ atĩ ndingĩhota tondũ mathaa namo matigĩtagĩrĩra kĩ matietagĩrĩra mũthamaki mathaa maitũ nĩ maregana nĩ mathira rĩu koguo wanyua oya kamweke gaka ũgeithie ugĩre mwĩroreri ũhoro no mwĩre kũrĩa ũtindaga no mwĩre angĩbatara njano ici kana no acione no twĩre kana mwĩgitio no ũraneana na nĩ thayũ nĩ ngatho mũno nĩ wa mahinda marĩa twakorwo tũrĩ haha ngwĩhoka no waguciora kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũtigatuĩke atĩ wĩra witũ ũmwe wa gũkĩhĩhia mathaa na njĩra ĩtarĩ ya gũteithia kana ya kũguna njuge niĩ kũrĩa ndindaga ngoragwo na nĩ nyendagia mwĩgiti wa insurance ũngĩbatara insurance nĩ gũkwenderia na makĩria ma ũguo niĩ ndĩ mũcani wa njano teno ĩtagwo njiarano kĩrĩma-inĩ ũngĩmĩbatara no ũnyone na nĩ nyendagia njano cia mĩthemba mĩingĩ teno rĩu ĩkĩganwo haha ya mũndũ ũgwĩtwo mũgũre wa Cege nĩyo yuma na nda icio igĩrĩ tũkũgwatanagia haha wĩrute gũthoma wenda ng'ano cia Gĩkũyũ ciũrĩte hau to wenda kũmenya ũhoro wa ndari cia Mũgĩkũyũ ataraga atĩa Kaguraru na Waithĩra wenda njano teno ici cia mũthamaki teno ĩretwo The Bright One Rena Mumbi no nyone nĩ ũkuona njano neno ĩtagwo ikũmbĩ nĩgetha ũkĩmenye ikũmbĩ rĩa mũthamaki nĩ kĩĩ gĩkuo thĩiniĩ no nyone na niĩ ndari ciakwa ũngĩenda kũnyita nĩ kĩbũgũ 7 8 6 7 5 kĩbũgũ 4 5 5 0786750455 na twakinyanĩrio nĩ nyene no tũgũtũngano haha kĩero-inĩ gĩkĩ na tũrung'e merĩ kana matatũ na nĩ thayũ nĩ ngatho Gĩkũyũ-inĩ gũtuĩkaga atĩ mũndũ ũraciara ndahuragia igwa gĩtina-inĩ na mũkarĩ aimaga ũhũni kana ũnyuĩrĩire koguo mwĩrute kũheana na mũtige rũitho na mũririkane nyũmba ya Gĩkũyũ mwĩendo nĩguo ũkamũnina na mũrĩano noguo ũkamũnina mahinda marĩa me mbere nĩ maritũ kũringana na mbũgũ no Mũrungu mwene nyaga nĩ egũtũiguĩra tha nĩ egũtũkinyanĩria cia thaa igĩrĩ o haha Facebook-inĩ ĩno nĩ ngwaria maũndũ maingĩ megiĩ ũteti
na megie bururi na megie twerekeire ko no muririkane negiaitire na ndumo ona kaba gukaragete ngagua nere ucoragwo Kenya ni ndekagira no ro thamaki muthiru weherire no guo ndakarutire ni kumenya ndire proud ringi kana ndiretira ringi gwitwo muturi wa guku tondu ni gukurituha ni kuritura no gukurituha makiria no akirinyaga akiri hamwe na ithui tabarire no ukureheirwo ni kambuni ya Mawega Company Limited. Mawega Company Limited mena ngundu kundu gutiganite nicio ici ci mwena uyu citaririo wega Kagundo Road, Thika Road, Eastern Bypass, Nyahururu, Sagana, Matu, ona nginya Kajiado. Ona Nanyuki wabatara kindu watwarithia na beno i haha hatiru rutanganja ni gukorwo ukinyita uhoro ucio na njirere yagirire. Uririkane ofisi si kundu gutiganite thiini wa bururi uyu no indi head office kana gitwe kana kianjio kia ndeto kana gitwe kia horo ni Max Plaza gorofa ya gatatu Kasarani woka uga watumwo ni muthamaki Togno nigetho heo offer iria ciekuo athiru tanganja no tugacemania ringi muthenya wa kandi kana muthenya wa Thursday kiumia giukite cegere wega thaa 10 nginya 11 na tugakorwo tukiaria uhoro wa Jesu no ni kwari Jesu inake ciwetagwo Isa Manuel areu etukaria ndeto icio tutigakorwo tuheagwo ndeto toria yuthi raiga ati uko jamba ni tugatuiria ndeto na kinyi na muthuri tikabui wa gitau mucero ucio no tugakorwo nake kiumia tukite tuke twarie ndeto icio wega na tucitenderie uria kwagiriire turanie Jesu no ni kwari Jesu angikorwo gutiariri uhoro tuheagwo ri waimire ku na gikorwo ni kwari ri athire ku icio no ndeto tukarikiria wega na njira igwete namba ya murugu wa Kimari ungibatara mwigitio kana insurance ni aheanaga cia maundu mothe cia githomo cia murimo cia ngari cia kukiumbe cia mahiu maku na ngundu ciaku na thimu ciaku okirio ngienda mwigitio rogera kwigitira ni 0786 750 455 namba yake ya thimu ni 0786 750 455 wafatara mafuku wafatara njano wafatara kirira wafatara kuria kiuria wafatara gutafaniri gongona muthuri ucio ngemwariria hati rutanganja wi mukinyu na ni wafatara namba yakwa ndikiri haha o imwe no uyu namba yakwa ino ndiraigirira kare ino 0777 145161 ni namba ya Telcom Safaricom nguheaga wakinyaniria ikiro ru ningi wakinyaniria ikiro pio ngakuhe Airtel wakinyaniria ikiro pio ngakuhe gangi gathiri gakwa kari ari itaheanaga na togeta kuhe mundu agathia kahe mundu ngina akaiga ndukahe mundu ino ni athiri na kyakeronge ndukahe mundu ino ni athiri riu koguo nyi ndoro cio getongete kamuthamaki Togno kana TT nie ni mucera bari yakaga uthuri wa kiama na muthenya wa rucio turathie Mount Kenya igongona na athuri a kiama athuri atukoretwo twihingite matuko macio twihingite mwiko ndehingaga irio hekira twihingite matuko macio mothe twihingite ni amuru ucio twina igongona tugitongorio ni Njaramba ya Waweru kana Mheshimiwa Kantata na athuri angi matiganite tugakorwo twinao muthenya wa rucio twerekeire Mount Kenya kuruta igongona ria Ngai ria horohio urigana ikondo ihingite na ikondo mutheru hau ndungikuhiriria reke ithuĩ twetheretie tuthie mbere ya Mũrungu mwene nyaga tumuthagithe tumunengere njara citu atutihire irumbi na ndiho cia ndathimi Mũrungu mwene nyaga arokwehereria njeme ndehe nditio ngana kana na ngakirire cia muturire nigetha wikenere wi bururi o wi nyama iria ona uki tucemania thaa 2:30 o haha marikia matiikarire mainukire mundu kaihona kwao niamu gutire mundu utare kwao kwamba gutengera Ruiru Boy Thrift kwendagio nguo cia rume yambere gicagure gicati kiega na githuru ari kiega nigetha ngiumira mitambo-ini hane kareithi ari wa gwitu ari mwene mugunda witagwo Karunguru Estate wa kahua na nio maga muno nikio andu maigaga ati wo mata kareithi na we ndoma muno unjiraga ati ndo mata ndarungara ta gatingo ekangara ni ngatho ruko ndiro ndogotiga kwira reke tweregane
asanti. Nĩ ngatho mũno wanyua. Thayũ, thayũ. Thayũ thayũ.